ndakoire muri wa rwosho meka ona kama kage gai vitu watu hetwaranirie tumaniririe na twikirane ya kuituka pale no ya rwega rwa mana. Merry Christmas kuma rwega rwa mana dinama mapra mari uko nemo mari iguru muno nemekireirwo andu no kuririkana mararirikana icagi adara marerirwo nao kuria ma kule na uria Ngai akimateithĩtie akamatongoria na akamonekanĩra magakinya haha twakinya Ngai agĩrogocwo nĩguo tũhotithia kuona thigũkũ ya mwaka wa 2024 guoko gwake kũrĩ hinya gũtarĩ kwanogio nĩ ithuĩ agatũkua na tha na agatwĩka wega na agatukinya hau twakinya mũthenya wa ũmũthĩ ngoro citũ no kũiyũrwo nĩ gĩkeno na tũkaiga Ngai ũngĩrogocwo tha ciaku ingĩrotũra nginya tene na tene. Amen. Turathi na mbere kurora topic ngũrani iria andũ maragia hĩndĩ ya Christmas kana iria hunja mumagĩrĩria andũ nacio hĩndĩ ya Christmas na ndĩna mana mwĩhoko maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria Ngai nĩ akwarĩirie Ngai nĩ arakwĩra rũmĩrĩra njata yaku na ndĩretĩkia nĩ ũthiĩte na mbere kuona Ngai agĩgũteithia njata tokorwo nĩ mũrigo Ngai anakũhe kana kioneki Ngai anakuhe no kioneke ta gĩtarĩ kĩega mũno kĩngĩringithanio na arĩa angĩ amenya rũmĩrĩria njata marũmĩrĩre njata yao kuma bũrũri wa irathĩro makĩrũmĩrĩra kinya rĩrĩa monire matawa ma Jerusalem makiuga kũndũ nĩ gũkũ makiriganĩrwo nĩ njata nĩrĩa maingĩrire magĩkora aca gũkũ nĩ kwa Herode ũrĩa ũrũmagĩrĩra muoroto ũrĩa Ngai akũhete ũkarũmĩrĩra koci ũyũ Ngai akũheire ũkamũrũmĩrĩra mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio Ngai akũheire ũkamũrũmĩrĩra ũgacoka ũgakinya handũ akagĩa na confusion kona haha nĩho hega ũgate njata yaku na nĩkĩo turaugaga atĩrĩrĩ rũmĩrĩra njata yaku. Mũthĩrĩra twari ũhoro wĩgiĩ nyũmba hatiarĩ handũ nyũmba ya ageni nĩguo maandĩko matwĩraga rĩrĩa Jesũ aciaragwo andũ aya maumire Nazarethi rũgendo rwarĩ rũraihu hatikorwo hakuhĩ Ngai nĩ ateithĩtie ngarie Nazarethi ngaikũrũka kinya Jerusalemu na handũ hetagwo Bethlehem na ti hakuhĩ magĩtembea na hĩndĩ ĩyo matiakĩrĩ na mbathi hĩndĩ ĩyo matiarĩ na ndege ndio mathiaga na ng'unda kana mbarathi yendo arĩa makĩrĩtwo indo no acio nĩ makinya Bethlehem na nĩ makĩgeria gwetha handũ mangĩkĩhurũka nĩgetha mũtumia ũyũ mahinda make magĩkinya anengerwo aheo kana magĩeterere kana kana magĩeterere in a special way. No maandĩko ma Ngai maraiga atĩ Josefu akĩgeria gwetha no nginya mũthuri ũkorwo nĩ arĩ na tũthendi akĩrĩ carpenter ĩtuti ũguo nĩ arĩ na tũthendi ndikana wakorwo na mbeca no kageria gwetha kĩndũ kĩngĩgũteithia kĩrĩa ũreciragia no ũteithĩke no kaga nĩ hakinyaga handũ ta hau hakinya handũ mĩrango ĩkahingĩka nĩ ndirikana ta ĩrĩa ndarucire mũkũrũ ndarĩ na tũbeca we no bengi nĩ ciagomete ndingĩahotire kuona kĩndũ rĩu nathiĩ kwĩra andũ ndeithĩrĩria makarigwo nĩkĩ na nĩ gũthiaga ũguo rĩu nake Josefu nĩwe ũyũ arageria gwetha miri mũtumia wakwa angĩteithĩkĩra. Maandĩko maraiga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2 ndambĩrĩria mũraini wa 5 reke nyambĩrĩrie mũraini wa 4 nĩ ũndũ ũcio Josefu onake akĩambata kuma itũũra rĩa Nazarethi kũu Galili agĩthiĩ Judea agĩkinya Bethlehem itũũra rĩa Daudi tondũ yarĩ na tũnyũ na wa nyũmba ona wa mbarĩ ya Daudi nake athire kuo nĩgetha makĩandĩkithĩrie marĩ na Mariamu mũirĩtu ũrĩa endaga kũhikia nake arĩ mũritũ na hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũu ihinda rĩa mwana gũciarwo rĩgĩkinya nake Mariamu akĩrigĩra thakana gakahii agĩkoha na tama agĩgakomia thĩinĩ wa mũharatĩ tondũ nĩ magĩte handũ ha kũrara thĩinĩ wa nyũmba ya ageni. Ũguo nĩguo maandĩko matwĩra akĩmũkomia kũ mũharatĩ nĩ tondũ wake makĩaga handũ nyũmba ya ageni. Nĩ maita maigana mũtũrĩre ũkũbocaga gũkomia kĩoneki gĩaku mũharatĩ ũgagũtwara mũharatĩ onokorwo wĩna tũbeca ndũngĩona thĩinĩ wa nyũmba ya ageni onokorwo nĩ ũrona ta wĩ mwegega maũndũ maku Ngai in his own way akahinga mĩrango ũgekora mũharatĩ. My brother na my sister mũtũrĩre nĩ wĩkaga ũguo tokorwo arĩ na dream ya maũndũ manene mũno marĩa wendaga gwĩka no arora harĩ ũrĩ na dream yaku harĩa yarĩ ũkaiguĩra tha ũkarigwo ũkona wĩ mũharatĩ na wendaga nyũmba ya ageni nĩ gũthiaga ũguo my brother
warora kioneki kiria wari nakio gia 2024 maundu maria ungiendire gukorwo ukihingia na riu hari uri muharati ano koina raina Jesu wa muharati nono kinaga Jesu wa muharati ni ramenya ona ni ndi muharati maandiko maraiga makimukomia muharati tondu matiari naki handu nyumba yake na reke ngwire rire muturire wa gutwara muharati cokeria Ngai ngatho reke ngwire etha muthamaki waku kuo tiga gutura na cioneki ria kuria ingiari rora hari uri rora muharati waku muthamaki wa thamaki na mwathani muharati Ngai ndatunganaga na ithuĩ kuria tungiari atunganaga na ithuĩ haria turi muthenya wa umuthi Ngai ndacemanagia na ithuĩ thĩinĩ wa maundu maria manene mamuturire acemanagia na ithuĩ thĩinĩ wa tundu turia tunini na nikio my brother na my sister ukiria Christmas mwaka uyu kana wi nyumba ya ageni kana wi muharati cokeria Ngai ngatho tokorwo family yaku wi muharati tokorwo kioneki giaku ki muharati tokorwo wira waku wi muharati kana biashara yaku wi muharati ndukire Ngai na thengiũ tondu muthamaki wa thamaki na mwathani wathani nionekanaga thĩinĩ wa miharati itu. Merry Christmas kuma rwega rwa mana tukiria thiguku tukene na tumenye Ngai wa miharati ari hamwe na ithuĩ na ndigoro wa miharati ria Nyandaro acia ndigoro wa muharati na mwathani witũ Jesu Kristo aciarĩirwo reke tuhoe Ngai angĩrogoco nĩ twagũcokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ wĩ Ngai wa miharati nĩ tũkoragwo na cioneki nene tukigeria gwetha handu thĩinĩ wa nyũmba ya ageni uria Jusufu na Mariamu magikorwo mageririe no mationire haria monire ni muharati mwathani teithia my brother na my sister aria mageretie maundu ngurani mwaka uyu makageria wira makageria biashara makageria relationship hana haria no marora mari miharati reke mamenyete wega waku no tugi waku ni ukinyagira ciana ciaku thĩinĩ wa miharati yao nikio ni ndamarathima na ndamarena kuri we thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen. Merry Christmas kuma rwega rwa mana etha ngũbia yaku umekire na ndukamake kana yo muharati kira ngũbia no wambĩrĩrie kuga I wanna wish you a Merry Christmas I wanna wish you a Merry Christmas. Ngai akũrathime na gwĩka wega nĩngwendete nĩ kũnyitanĩra hamwe nani ona gũcia ndũmĩrĩri nĩ twĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ ririkana Ngai witũ nĩ Ngai wa miharati na nĩ okaga na ageka maũndũ rathimo nĩ Ngai asante sana thank you.